Nĩ ndamũgeithia athikĩrĩria a channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo, na nĩ mũthenya ũngĩ mwega nĩ ndacokereria after kũhurũka thikũ cigana ũna nĩ ndacokereria, na nĩkĩo ndoka haha nĩgetha tũtuĩke a kwaranĩria. Ndĩambĩte kũmũhe break hanini nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marakĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ, na hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ndamũnyita ũgeni o harĩa hothe mũrĩ, o harĩa hothe mũrerorera, o harĩa hothe mũrathikĩrĩria. Mũigue mwĩ mũciĩ, ĩno nĩ channel ya Tata wa Ngogoyo, you are my family, I'm your family. Ngai nĩ atũnyitithanirie. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩria ũhoro wa kĩ? Ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wa kĩga kĩrĩa kĩa bata mũno hĩndĩ ya ndamũrano. Ĩ we hihi wĩciragia kĩga kĩrĩa kĩa bata mũno hĩndĩ ĩrĩa andũ marekana kana hĩndĩ ya ndamũrano nĩ kĩga kĩrĩkũ? Tũtanambĩrĩria, ndũgĩtĩkĩre gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo, na wona weka ũguo rĩ, Ngai nĩ egũkũrathima. Na kũrĩ ageni aitũ ndĩmũnyite ũgeni o harĩa hothe mũrĩ, mwĩ karibu mũno, mũigua mwĩ welcomed kũ join family ya Tata wa Ngogoyo. Na nĩ ndĩrakena nĩ tondũ nĩ ma biũ biũ nĩ tũtwaranĩte na inyuĩ wega, nĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa support yanyu, athuri nĩ supportĩte mũno, atumia meyũkĩrĩirie mũno kũnĩ support, na ngauga nĩ wega. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega, na ngauga nĩ wega mũno nĩ tondũ wa support ĩrĩa mũnyonetie, nĩ mũnyonetie wendo mũnene mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Arĩa meroragĩra me thĩinĩ wa bũrũri na arĩa marĩ nja wa bũrũri othe nĩ ndamũcokeria ngatho, mũigue mũrĩ andũ acokerie ngatho hwainĩ wa ũmũthĩ. Na ndauga oro rĩngĩ mũtikae kũriganĩrwo nĩ gũ share, kũ like na gũ subscribe. Ũngĩkorwo nĩ harĩ support nene ũngĩhota kũhe Tata wa Ngogoyo, nĩ support ya gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel yake. Ĩyo nĩyo support nene mũno ĩrĩa mũngĩhe, kana ũcio nĩguo wendo mũnene mũno ũrĩa mũngĩnyonia. Koguo ĩtĩkĩrai hwainĩ wa ũmũthĩ tũtwarane hamwe, na nĩndĩramenya maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Ĩ hihi nyambĩrĩrie na kĩũria rĩ, nĩ ũrĩ wakira ũguo ũgeciria kana ũkeyũria nĩ kĩga kĩrĩkũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũtumia kana thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa marekana kana makĩharĩrĩria ndamũrano kana hĩndĩ ĩrĩa mareharĩrĩria kuonana kĩmwĩrĩ? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakira ũguo ũgeciria kana ũkeyũria nĩ kĩga kĩrĩkũ kĩ playaga part nene mũno hĩndĩ ĩrĩa ndamũrano ĩrathiĩ na mbere, hĩndĩ ĩrĩa andũ marorana kĩmwĩrĩ. Andũ aingĩ haha ingĩmoria rĩngĩ mũndũrũme angiuga nĩ mũtĩ wakwa nĩguo ũrutaga wĩra ũrĩa mũnene mũno, tondũ ũcio nĩguo ũtũmaga mũtumia akene. Mũtumia nawe ingĩkũria ũngiuga nĩ kame, rĩngĩ kau nĩko gatũmaga mũndũrũme akene. Koguo icio nĩcio ciĩga igĩrĩ iria rĩngĩ mũĩ cingĩhota gũkenia mũndũ ũrĩa ũngĩ kana cirutaga wĩra mũnene mũno hĩndĩ ya ndamũrano. Amwe mangiuga nĩ kũrĩ mũndũ ũngiuga ona nĩ ĩno, kũrĩ mũndũ ũngiuga ona nĩ nipple. Koguo o mũndũ arĩ o kĩ, arĩ na opinion yake different, na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũngiuga ona nĩ kĩ, ũngiuga nĩ mawaru. O mũndũ arĩ na different opinion. No hwainĩ wa ũmũthĩ ndoka kũmũmenyithia nĩ kĩga kĩrĩkũ gĩkoragwo gĩ kĩa bata mũno hĩndĩ ĩrĩa andũ mare prepare gũthiĩ gĩko-inĩ kĩa ndamũrano kana hĩndĩ ĩrĩa andũ mareharĩria gwĩkana. Kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩa bata mũno na gĩkoragwo gĩkuĩte maũndũ macio mothe nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo hakiri. Hakiri nĩcio cikoragwo cikuĩte maũndũ macio mothe, your mind nĩkĩo gĩkoragwo gĩkuĩte maũndũ macio mothe. Gĩkoragwo gĩkuĩte maũndũ macio mothe na njĩra ĩrĩkũ? Nĩgetha wĩke ũndũ rĩ, ũndũ ũcio no mũhaka ũkorwo umĩte hakiri-inĩ. Ũndũ ũtangiuma hakiri-inĩ ciaku rĩ, ndũngĩhota gwĩka atĩ, ndũngĩhota kũwĩka. Na nĩkĩo wonaga nĩgetha ona ũ succeed mũtũrĩre-inĩ rĩ, hakiri ciaku nĩcio ũrutithagia wĩra, ũkauga ingĩũkĩra thiĩ handũ hana ĩ, njĩke ũũ na ũũ na ũũ rĩ, no succeed. Ũkona nĩ ũrarutithia meciria maku kĩ, nĩ ũrarutithia meciria maku wĩra mũno. The same case applies hĩndĩ ĩrĩa andũ marenda gwĩka, hĩndĩ ĩrĩa andũ marenda gwĩkana. Kĩrĩa wa feed meciria-inĩ maku rĩ, ũndũ ũcio nĩguo ũthiaga gwĩka. Na nĩkĩo njugaga maita maingĩ ona nĩkĩo wonaga andũ makĩremwo nĩ gwĩkana, andũ makĩremwo nginya nĩ gwĩkwo, nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ ũndũ ũcio ndumanĩte na meciria maku. So no mũhaka wambe ũ prepare minds ciaku, no mũhaka wambe ũkorwo prepare hakiri ciaku, nĩgetha ona ũndũ ũrĩa ũrathiĩ gwĩka rĩ, wa prepare meciria maku ũndũ ũrĩa ũrathiĩ gwĩka rĩ, ũndũ ũcio nĩ wĩkaga atĩa? Ũndũ ũcio nĩ ũkinyanagĩra. Koguo ũndũ ũyũ no mũhaka wambe ume kĩ, wambe ume meciria-inĩ maku, ũkorwo wĩ prepared meciria, ũkorwo prepare meciria maku atĩ ndathiĩ gwĩka atĩ ndathiĩ gwĩkwo. Koguo ũndũ wa mbere rĩ, mũtĩ ndũngĩũkia hakiri ciaku citambĩte gwĩka atĩa, citambĩte kũruta message ya mũtĩ gwĩka atĩa, ya mũtĩ gũkia atĩ nĩ ũrenda gwĩka atĩa, nĩ ũrenda gwĩkana. Kamee gatingĩũkia hakiri citambĩte gwĩka atĩ, citambĩte gwĩthugunda cicokanie ciuge atĩrĩ, na ũmũthĩ rĩ, nĩ ndaigua ngĩenda gwĩka, nĩ ndaigua ngĩenda gwĩkwo. Koguo ũndũ ũcio umanaga na kĩ? Ũndũ ũcio umaga na meciria. So Gũtirĩ hĩndĩ mũtĩ ũkaga mbere ya kĩ? Mbere ya meciria. Gũtirĩ hĩndĩ kame kangĩũka mbere ya kĩ? Kangĩũka mbere ya meciria. Koguo kĩrĩa kĩga kĩrĩa kĩa bata mũno ũndũ-inĩ ũyũ wothe nĩ kĩ? Nĩ meciria. Amba wĩcirie. Na nĩkĩo wonaga ona andũ aingĩ rĩ, na nĩgetha ũmenye nĩ meciria matũmaga rĩ, ta rĩu ũngĩbindi meciria maku ũtũraga wonaga mbica cia pornography, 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 pornography rĩ, koguo tondũ nĩ wamenyerire meciria maku matũre monaga mbica cia pornography rĩ, ona wathiĩ harĩa rĩ, no mũhaka wambe ũthiĩ meciria-inĩ maku wĩcirie ũrĩa wonaga kĩ, ũrĩa wonaga pornography-inĩ, nĩgetha wone kana nĩ ũgwĩka atĩa, nĩgetha wone kana nĩ ũgũkia. Tondũ nĩ wamenyeririe meciria maku atĩ nĩ no mũhaka wĩke masturbation rĩ, ona ũngĩkoma na mũtumia ndũrĩ hĩndĩ ũngĩmwĩka mũtumia ũcio aigue nĩ akena kana aigue nĩ akinya orgasm. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ we nĩ wamenyeririe meciria maku ũhoro wa kĩ? Ũhoro wa masturbation. Ndũmenyeretie meciria maku atĩ mũtĩ no ũkĩre ũguo wene atĩ ũthiĩ wĩke atĩ ũthiĩ wĩke mũtumia. Koguo wamenyeririe meciria maku masturbation. Koguo meciria maku mathiĩ gwĩciria ũhoro wa kũ release kana ejaculation rĩ, masturbation nĩyo yũkaga thĩinĩ wa meciria maku. Nĩgetha wĩite rĩ, no mũhaka masturbation yambe ĩke atĩa? Nĩgetha no mũhaka masturbation yambe yũke thĩinĩ wa meciria maku tondũ nĩguo wamamenyeririe. Nĩgetha wĩke mwendwa waku aigue nĩ akena rĩ, nĩ kũrĩ andũ atĩ nĩgetha wĩke mũndũ akene rĩ, no mũhaka meciria maku wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũngĩ, ndeciria ũhoro wa tata wa ngogoyo nĩgetha thike mũtumia wakwa, nĩgetha njĩke atĩ, nĩgetha ndĩkie. Koguo meciria maku mamba gwĩka atĩa? Mamba gwĩciria ũhoro wa tata wa ngogoyo, nĩgetha ũthiĩ wĩke atĩa? Nĩgetha ũthiĩ wĩke mũtumia waku. Koguo rĩ, ndũngĩhota gũkia oro ũguo meciria maku matambĩte gwĩka atĩ, meciria maku matambĩte gũkorwo marĩ prepared na matũme kĩ? Na matũme message. Na nĩkĩo wonaga maita maingĩ ona ngiuga nĩ wega kwamba kũ prepare, ũka prepare mwendwa waku nake agakũ prepare nĩgetha meciria make rĩ, ũngĩkorwo nĩ harĩ ũndũ egwĩciragia, ũndũ ũcio ũgeka atĩa? Ũndũ ũcio ũgakorwo nĩ waharagana. Nĩ wagĩthiĩ gwĩkwo nĩ mũndũ, meciria make matikinyanĩire, mũndũ ũcio atinda arĩ stress the whole day. Egũthiĩ akũhaica akinya nĩ gũthiĩ ona atarĩkĩtie mũndũ nĩ ekire atĩa? Mũndũ nĩ aremirwo nĩ aumire. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ meciria make rĩ, matiuma kĩ? Matiuma prepared, matiuma makinyanĩru. Ũgathiĩ gwĩka mũtumia, we ũkarĩkia wĩ mũndũrũme, ũgatiga mũtumia kĩ? Mũtumia ahang'ĩte. Nĩ tondũ wa kĩ? There was no preparation of the mind. Ndũna prepare mũndũ ũyũ kĩ? Ndũna prepare mũndũ ũyũ minds ciake. Kĩĩga kĩrĩa kĩrutaga wĩra mũnene mũno hĩndĩ ya ndamũrano na nĩgetha andũ magĩkana gwĩkana gũkinyanĩre kana ndamũrano ĩkinyanĩre nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo hakiri kana meciria maku, your mind. Amba ũ prepare minds ciaku. Ũngĩkorwo ũta prepare minds ciaku ona hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ gwĩkana nĩ wĩra wa tũhũ. You have to prepare your mind. Na ũngĩkorwo nĩ ndaria ũhoro wa maheni nginya arĩa me haha ma gynecologist kana mandagĩtarĩ marĩa marigitanaga manjĩre nĩ ndaria ũhoro wa maheni. Kĩga kĩrĩa kĩa bata mũno thĩinĩ wa ndamũrano ti mũtĩ, kĩga kĩrĩa kĩa bata mũno thĩinĩ wa ndamũrano ti kame. No mũhaka ũkorwo ũ prepare minds ciaku. Na nĩkĩo wona nginya ona mũndũ arĩ mũrakaru rĩ, ũngĩthiĩ hau ũmwĩkanie oro ũguo rĩ, mũndũ ũcio ona ndangĩ enjoy nĩ tondũ wa kĩ? She was not prepared. Wona ndauma kũu gũkũ mũrũgĩrĩire ndauma kũu nĩgetha ũthiĩ wĩke mũndũ nĩgetha mũndũ aigue nĩ akena rĩ, no mũhaka wambe wĩke, no mũhaka wambe ũmũ prepare meciria. Koguo andũ arĩa mokaga mateng'erete wathiĩ gwĩkana ndũ prepare mwendwa waku meciria, ũtigire wamũruma rũcinĩ, ũtigire wamũhũra rũcinĩ, no nĩ ũroka hwainĩ nĩ ũrenda gwĩka atĩa? Ũke ũmũrũgĩrĩre ona ndũkwamba gwĩka anything else, ũrenda gũka ũrũgĩte harĩa. No ũmenye mũndũ ũcio meciria make, meciria make matirĩ sawa sawa tondũ nĩ ũtigire wamathoga ũkiuma rũcinĩ. Ũtangĩamba gũthondeka meciria macio make ndangĩ enjoy sex. Kame ona gatingĩũkĩra nĩkĩo ũiguaga atumia aingĩ makiuga atĩ nĩ maratihio, endwa ao nĩ maramatia hĩndĩ ĩrĩa mareka atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa marameka. Nĩ tondũ wa kĩ? Mũtumia ũyũ rĩ, no mũhaka meciria makorwo marĩ prepared nĩgetha matũme message kũrĩ kame nĩgetha ona kame kambĩrĩrie gwĩka atĩa? Kambĩrĩrie gũtendera, kambĩrĩrie kũruta tũmaĩ tũrĩa tumaga twa gũtendera. No mũhaka wambe ũ prepare mũndũ ũyũ. No rĩu rĩ, we ũgoka ũgetua njamba, woka ũrũgĩrĩre tondũ nĩ haki yaku no mũhaka wĩke atĩa? No mũhaka ũthiĩ na wĩke ũrĩa ũrenda gwĩka. We ndũracaĩra ũrĩa mwĩnake, we ũrecaĩra haku tondũ we kũrĩa watinda rĩ, you was psychologically prepared, meciria maku mauma prepared atĩ ndathiĩ kũmwĩka, nĩ waigua? Wathiĩ kũmwĩka, we nĩ uma prepared we gũthiĩ kũmwĩka. Rĩu tondũ we nĩ wathiĩ kũmwĩka rĩ, na nĩ wathiĩ hau nĩgetha wĩite na ũkene rĩ, nĩ ũrenda kũmenya kana nĩ wambĩte kũmenya kana mũndũ ũrĩa mwĩnake kana mũndũ ũcio wathiĩ gwĩka kana mwĩkwo nĩ mũndũ wĩ prepared, meciria make marĩ prepared gwĩkwo. You have not prepared that person. Mũndũ ũcio rĩ, nĩ ũmũ prepare meciria make ũndũ angĩkenerera kana ũndũ angĩtĩkĩra gũkũhe? Tondũ no mũhaka inyuĩ mũkorwo mũrĩ andũ kĩ, no mũhaka inyuĩ mũkorwo mũrĩ andũ prepared. Nĩ tũtigagei mwĩyendo. We ũgakorwo wĩ prepared, no ndũrenda kũmenya mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ kana arĩ prepared, tondũ ngoro ya mũtumia ĩngĩtiha, ngoro ya mũndũrũme ĩngĩkorwo nĩ ĩtihĩte, mũndũrũme ũcio rĩ ndangĩkorwo arĩ prepared meciria-inĩ make. Ona ũngĩtinda ũkĩmũhutahutia hau, ndangĩkorwo arĩ prepared. In fact, onaga tarĩ kũmũthĩnia ũreka atĩa, onaga tarĩ kũmũthĩnia ũramũthĩnia. Na nĩgetha ndamũrano yagĩrĩre rĩ, no mũhaka ũ prepare mũtumia, no mũhaka mũtumia ũ prepare mũthuri waku, meciria make makorwo nĩ mekĩte atĩa, meciria make makorwo nĩ makinyanĩire. Ndũngĩthiĩ gwĩka sex na mũgũrũki. Ũngĩthiĩ gwĩka sex na mũgũrũki, mũndũ ũcio akoragwo na ngoma nyingĩ mũno, ona no oe kĩndũ okete, no oe kĩndũ akũgũtha nakĩo, because he is not prepared, she is not prepared gwĩka atĩa, gwĩkwo kana gwĩkana. So for you, na nĩkĩo kwĩragwo, before you go there, amba mwĩke atĩ, ambai mũthake, mũgĩe na ihinda rĩega rĩa gwĩka atĩa, rĩa kũ romance, rĩa kũ romance. Hĩndĩ ĩrĩa mũra romance, nĩ ũkoragwo ũgĩka atĩa? Nĩ ũkoragwo ũkĩ prepare mwendwa waku meciria make. Onokorwo ndauma ready, ũkona mũndũ ũcio nĩ ambire gwĩka atĩa, meciria make nĩ mambĩrĩria kũ welcome ũndũ ũcio, meciria make nĩ mambĩrĩria kwamũkĩria. Na hĩndĩ ĩrĩa meciria make mambĩrĩria kwamũkĩria, mwĩrĩ wake wothe ũthiaga ũgeka atĩ, ũthiaga ũkamũkĩria. Okorwo nĩ nipples, ũkona nipples nĩ ciamũkĩria. Okorwo nĩ noe, ũkona noe nĩ yamũkĩria. Okorwo nĩ kame, ũkona kame nĩ geka atĩ, nĩ gacanjamũka. Mũthuri taguo. Okorwo nĩ mũtĩ, ũkona mũtĩ nĩ wacanjamũka. Okorwo nĩ mawaru, ũkona mawaru nĩ meka atĩ, mawaru nĩ macanjamũka. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ mũndũ ũyũ rĩ, nĩ a prepare meciria make, na meciria ma prepare rĩ, nĩ matũmaga message kũrĩ ciĩga ici ingĩ ciothe, cigatuĩka kĩ, cigatuĩka prepared kwamũkĩria. Koguo ndĩrenda kũmwĩra atĩ hwainĩ wa ũmũthĩ, ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, arĩa mũkoragwo na mentality atĩ no mũhaka ume na kũu ũguo ũke ũrũgĩrĩire mũndũ ũgĩciria rĩngĩ mũtĩ wake ũkoragwo ũrĩ prepared hĩndĩ ciothe gwĩkana, kame gake gakoragwo karĩ prepared hĩndĩ ciothe gwĩkwo, aca. Mũndũ ũcio rĩ, ndamũrano kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga, yani gĩtũmaga yagĩrĩre rĩ, meciria maku makorwo marĩ sober, nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo meciria maku. Meciria maku mangĩkorwo makinyanĩire, maũndũ mothe nĩ megũkorwo, maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. No ũngĩkorwo meciria maku nĩ mathogothanĩte, ona ũngĩtinda ũguo, ona ũngĩtinda ũgĩthing'athing'a, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩ enjoy kĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩ enjoy sex, tondũ meciria maku nĩ makuanĩtie, ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ mũno ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũiga thĩ nĩgetha wĩke atĩ, nĩgetha ũ enjoy ndamũrano. Koguo we ũreciragia atĩ organ ĩrĩa nene mũno ya ndamũrano nĩ kamerĩ, hau nĩ ũrahĩtĩtie. We ũreciragia organ ĩrĩa nene mũno ya ndamũrano nĩ mũtĩ rĩ, hau nĩ ũragwĩte kĩgeranio. We ũreciragia organ ĩrĩa nene mũno ya ndamũrano atĩ nĩ mũtumia ahutahutio noe rĩ, we nĩ ũrahĩtĩtie. Organ ĩrĩa nene ya ndamũrano nĩ meciria. Ambai mũharĩranirie meciria, mũtumia akũharĩrie nawe mũharĩrĩrie, meciria manyu makorwo nĩ maharĩrĩkĩire, na wona maharĩrĩkĩra rĩ, ona mũgĩthiĩ kũruta wĩra ũcio ũngĩ rĩ, you will enjoy and you will see the fruits of preparation. Koguo njoke oro rĩngĩ, kĩga kĩrĩa kĩa bata mũno hĩndĩ ya ndamũrano nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo hakiri kana meciria maku makorwo makinyanĩire, nĩgetha ũrute wĩra mwagĩrĩru. Ngwĩciria harĩ o kaũndũ mwathoma mũthenya wa ũmũthĩ, na ngũkinyia hau na ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnũmĩrĩra, gũtwarana hamwe na niĩ, gũthikĩrĩria. Ngai amũrathime mũno. Na ndĩmwĩre oro rĩngĩ, njĩra ĩrĩa nene mũngĩhota gũ support tata wa Ngogoyo nao nĩ gũ share, kũ like na gũ subscribe channel yake. You share to as many people as possible, na wona mweka ũguo rĩ, Ngai nĩ ekũmũrathima. Na kũrĩ ageni, ndĩmũnyite ũgeni oro rĩngĩ, mũigue mwĩ mũciĩ, mũke nĩgetha tũnyitanĩre, tũkorwo tũrĩ bamĩrĩ ĩmwe ya tata wa Ngogoyo. Reke nginyie hau. Ngai amũrathime mũno, na nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmũhoyagĩra. Shalom, shalom, shalom.